Ire maito mwendwa neire coco wa Kongo Smart ndamwita maito tondu no arika ria maito ena miaka 89 no yo athie na miaka 90 kanitha na andu ake amwangi muriega yahituka haria ngaigua mundu akiuria yucio ni Kabogo abera niwe no njuiri njenjetie ngenja haha gatagati ngatigia na guku mwena niguo hakiri hie ni riua yonekana ni tugutobora. Asante sana mheshimiwa. Wakahe acha wakaire tutu wakahe niguo turiuga tondu no we uraria atiri ungi uraria makirite nguki na niguo tuhihinyirwo no ikonie manendera igua tuhihinyitwo ewe yathire handu ndororia mutungatari caria ne andu aigana mena ngiri muhuko na haha no ko ni Kongo Smart na nie na bishop ene turaiguana kumethuka na mutino uria munene ni ati inyue andu a Kiambu muri andu aritu mucaguranaga mugacoka mukarira miaka 5 Kaba Kabogo Kaba ngania na githurano no gigoka na muthurane ringi ninge mwambiririe kurira nie ngukite kumagaria maito uyu ndiuma na maundu maingi no he imwe tutehota gukira maito ahuruke uhoro ugai ahuruke uhoro no nginya ithuĩ tutigetwo twaranirie ikana tiguo wĩra ũrĩa mũnene wa mũmbunge tocio uma haha nĩ kũmũrũgamĩrĩra na gũthiĩ kũmũtetera nyũmba ya icirĩro. Koguo rĩrĩa mũroiga igoti rĩ igũrũ mwambe mũtige gũtengeria mũthamaki mwambe mũtengerie mũmbunge ũrĩa mwathurire tondu korwo gũtirĩ ambunge there would be no taxation. Na watho ugite there will be no taxation without representation. Dikane turaiguana andu aria mogirwo ni kumagaria narua muno haraka ni andu acio ambunge na nio moka guku magato na kanitha ndikwaria cianyu tondu nikwenda turangarange kanitha tondu ni ngwenda guikara ngihoyagirwo no na inyue mwatuikirie irima ni ndoigire to ne njue William Ruto ni aguthurwo na ngithia hau na ngitwara kiama gia tujibebe na no kio ngurugama nakio o ringi akorwo ni ngurugama andu kanjurie ni giti kiriku no gutire giti itangirugama ona gia president kiu nikio kwanja ndirarora muno kiu uhoro wa bururi guthuka uthukaga ni andu gukira. Ndaigua mheshimiwa Waiga ati no arega athurwo hau no hotano igohoro wama tondu njeraga nie gavana waku mutike mahurira ruhi ni gukigohoro wama nie ndi wabici Kamau wakwa angiarwarire Kiambu town angiathire Kiambu thibitari na thondekwo na njigo itari na kieha tondu thibitari ciari sawa kiamba kunyumagaria na Waititu agioka mwaka mugima akigutha bilioni 3 akigura nyumba Nairobi yohoro wama ticio aracirera no mundu ura wacaguranire no tinywe mucoke murire miaka igana rekei kiria giguka kana niki tweke uria kwagiriire niguo tutige gukaya yathire mathiko handu hangi nderera mundu he rwimbo rwainirwo ati anga wahihinya ihuha waigua ta ngukua urekarekie riu irai andu aya marekarekie Ruto ni arekare na nie ngumwira to ndimwitigirite ngumwira na ndina giathi nake wiki eno eguka ndimwire riu rekarekia andu ni megukua kana tukirio uguo na igana marenda twarie
no ria ndaria ndambiria gutengerio magakira reke Kabogo atindikane na uhoro ucio niwe winaguo na igana mekunyuma thutha twambiriria kwaria na wa mucomba to nowe urakiaria nimukunyuma thutha ndenda kuonana guoko gia thi. Asante. Maguta mabetoro magigia goro kana dithuru kana maguta matawa indo ciothe igiaga goro no uriuma hau uthie Nairobi ni maguta no ritwara mboga ndunyu ni maguta na ni ukuigua ange magitwira ati maguta maragia goro to kwina mbara anga Ukraine. Riria maguta maragwa thi yothe Kenya maguta ni kwambata mareka atia na mutiraria tondu murerwa maundu ni matatu witigire Ngai waku ucio niwe woma. Ine turaigua na andu aya ndigere hau tondu mukwambiria kunyanora nyambirie mbara na ndire na mbara na mundu no kwaria no ndiaragia kongo hau hoimo ni coco wanyu nyitirerai mwikire Mwathani Ngai ho ucio niwe woma na niwe ukomenyitirira arohuruka uhoro. Thengio Kajim ni hau atukinyia Ngai akurathime na gwike wega na ni ndona oria kanitha iranyitanire cito cia IPCA onayo ngwataniro yo ya gavana witu wa mbere na gathoni wa mucomba ni njega ni ngwagagite hanini nikio nguciria Kajim amenya oria gutwarithia ndeto eriku Bishop gwenda gukuhoya na gitio kinene ungienda na ungitikira tuhumukia atumia aria riu tondu atongoria itu aria nene ni makiaria na ndumiriri ni makinyia atumia aya mahuruke riu nigetha twaheo tribute tucokie mwena ucio ungi ni tondu atongoria aria marutithanagia wira na kungu. Umekubali? Asante. Askofu amekubali, kujeni muketi. Thengio muno. Nie ndikwenda kuongerera uteti tondu anene a mundu mekwaria uhoro kinyaga ki no ni mugi akienda andu me wa mucomba gwika gombe tumuthurite twamuthurire kagombe riu ni tuwi niki kai murauga atia na inyui na uhoro mwega ndiraheana twamuthurire kagombe riu niki riu wa mucomba ni uratumwo ni andu a Gatundu ukimere mona Madam Joyce athie mathiko handu guku Gatundu atige kuhurwo na ithengio muno Mheshimiwa Gavana atumeshukuru tumekubali ndoke mwire twathie thibitari twateithio ni jeje atige kumuhura tuliragira haria maithori maitu mari na haria twanyitirwo niho tukenaga. Wacha tu appreciate governor wetu wa kwanza wa Kiambu akienda kwa makofi na maneno yake mzuri na tumeshukuru sana Mheshimiwa Gavana. Na pia wa mucomba ndiye huyo ni ngatho muno horo ucio raria ni mwega wa kahua barabara itu ya Kahugo-ini na Ngai ni uguteithia na ndukehere hau maitu witu kinyiroro hau nginya maguta magie raithi kana tiguo. Thengio no no wagitumwo ni andu a Gatundu ni waigua werwo ni twathurire kagombe riu niki ni andu a Gatundu magutuma riu koguo ndumiriri yo gikinyie na ndukarege gukinyia ungiaga gukinyia ni uraherera he mutungatiri waku na ti wega kinyie ndumiriri yo tinie ni andu a Gatundu. Thengio ndirenda tuingire thiini wa tribute cia family nigetha twarikia tunengererie colleagues aria marutithanagia wira na Mheshimiwa Kongo Smart nigetha tuthie tutirihite tutirauga uguo ni kwenda ni twatiganeirio na no wega ciana ingigitigwo ni baba wao kuga itiramuona kana ni uru kuga itiramuona. Yes tukwambirira ya ciana cia maitu ndama mundu ria ukuthomaga tribute on behalf ya ciana ukaribia hapa.
Thengio mweshimwa wake Javinga ine mwega ndona ria vai hau nie ndoreire guku ngiona ngagunwo ni mahoya uria ngona tribute ya watoto wa mama turumirire ni aria maramwitaga shosho niyo grandchildren. Then from there tuna greet grandchildren wafuatane. Praise God. Praise God again. Kwa maritwa njĩtagwo Njeri wa Mahĩa. Kwa maritwa njĩtagwo Njeri wa Mahĩa na nĩ ngũthoma tribute on behalf of Tata Dama's children. As we look back over time, we find ourselves wondering, did we remember to thank you enough for all that you have done for us? For all the times you were by our sides to help us, to help and support us, to celebrate our successes, to understand our problems, and to accept our defeats, or for teaching us by your example the value of good work, good judgment, courage, and integrity. We wonder if we ever thanked you for the sacrifices you made to let us have the very best, and for the simple things like laughter, smiles, and times we shared. If we have forgotten how to show our gratitude enough for all the things you did, we are thanking you now, and we are hoping you knew all along how much you meant to us. You are our hero. Mommy, today your body is going to a place we are not ready for. You will have to go there alone, but we will join you someday. We look forward to that time when we can take those very long walks together forever and ever. Our lives have changed forever since the day you passed away. In heaven, you'll be waiting to meet us again. Someday, Mommy, your candles burned out before your legend ever will. The space you have left behind is too wide. We pray you give us grace to bear it. We will miss you, Mama. Thank you. Let us appreciate. Thank you. Twakorwo twatumana karibu sana mheshimiwa tugutumaneire. Tugutumaneire. Hi. God is good. God is good. Nitugutumaneire u. Twaiga niki. No kae ti itherũ inyuĩ. Ona andũ matikĩhithahithaga hanini. Atĩ aca. Mũrauga rĩu matukũ nĩ mathiangu rĩu. Ena stamina. Rĩu ti hĩrĩa twarĩ hĩrĩa. Ona wakiona wewe ũrĩa smart. Acha tu appreciate mbunge wa Gatundu South ameingia kwa uwanja. Wapi makofi yake? Asante sana. Karibu sana mheshimiwa. Ni ũgũtũmaneirwo na nĩ ngatho nĩ tondũ ũkiuma njĩra tondũ wĩra nĩ mũi. Grandchildren. Tribute ya grandchildren. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Atĩrĩ wa Ng'ang'a. Shosho nĩ mũtumia tũrendete mũno na rĩu nĩ ngũthoma rũgano rwake. I read in English. The years will always roll on by and time will always pass, but every memory we have of you will definitely always last. We like to smile when we think of